witũ kuona ũru Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twakanja mĩtino ya barabara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twakanja mĩrimũ ya mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na twatangatha gũtũũra Ngai. Daudi akĩaria thĩinĩ wa ibuku itheru rĩa Thaburi ya 118 mũhari wa 17, akiuga, niĩ ndigũkua, niĩ nĩngũtũũra, nĩgetha nganage mawĩko ma Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrothiĩ na mbere gũtuongerera matukũ, Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na rĩu, Ngai wa matu-inĩ, nĩ ndatangatha rũirigo rwaku, Jehova Ngai wa matu-inĩ, igũrũ rĩa aya me gũkũ othe, Mwathani, makiumagara, Ngai, magĩthiĩ na ngari ithondeketwo nĩ moko ma andũ. Tuĩka rũirigo, tuĩka ũgitĩri wao, Mwathani. Mĩtego yothe ĩrĩa ĩtegagwo nĩ ũrĩa mũũru, nĩ twamĩthũkangia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke araika aku, Ngai, mabarabara-inĩ, Mwathani, nĩgetha maĩjenti ma nduma, Mwathani, marĩa matũmagwo nĩ Shaitani na mbũtũ yake kũrehe mĩtino na kũrehe ũitangĩki wa thakame, twakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na twatangatha thakame ya Kristo yarie maũndũ mega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, yarie maũndũ mega barabara-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndakĩrathima, Ngai wa matu-inĩ, ona my brother Ojei thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ gũtwĩtĩkĩria, Ngai, na gũtũhe mweke ũyũ nĩgetha tũke, Ngai, tũcakae thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũra wĩ kĩrathimo thĩinĩ wa Ojei fraternity, ona nginya arata ya othe monanĩtie wendo ũyũ, ũrotũra wĩ kĩrathimo na ũguni thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu twahoya na twacokia ngatho, ithuothe tuge amen, amen. Rĩu tũnyite candles icio, tũgũka tũcihande haha ci ciothe, athuri aya me haha mbere mũtigwo mũrũgamĩte o hau, mũtikae kwehera. Aya angĩ tũhande candles citũ ciothe haha, nayo portrait ya Kĩmani ĩigwo ĩrorete ũtheri-inĩ ũcio, nĩgetha Mwathani aromũhe kĩhurũko gĩtathiraga, naguo ũtheri wa hĩndĩ ciothe ũmwarĩre Kĩmani thĩinĩ wa rũgendo rwake. Twĩkĩre candles citũ ciothe hau, o tiga athuri aya twĩnao haha mbere matigwo marũgamĩte haha. Aya angĩ tũhande candles citũ hau.